gitwo Karura Forest ciothe igakinyitana wega ta wega kuguo we ukire muno cio wa Kiambu Road ni wifatara gukorwo na wetereri munene muno makeria tugaicokeria bara ya kindu gigwitwo Thika Road na riu Thika Road nayo ugwitirithania na jamu ino kana nirakioneka thiete nikianjetie haraya muno ni undu wa we urakingira urahuthira bara ya Thika Road gukingira mwena wa Nairobi jamu ino ni ajitie kure mwena wa Saveno no inyitanite KCA no inyitanite kure mwena wa Mathari no ikinyitanite no wakituka hu ni gukoro ikirekarekania kuguo ngakena ditinite yajirie haria mwena wa kindu gigwitwo survey tondu before kinya hau gutirakionania ukina muthianiro munene also haria stage ni twakihura roundabout twikira kindu gigwitwo Outer Ring Road na twakiona uria gitarie icigereria turakiona cia Outer Ring Road itirakionania ikire no gwati munene kuria ngari gakioneka ni rathonga wega ta wega mwena cio wa Outer Ring umite na kindu gigwitwo Thika Road nirionania iyo ndikire na muthianiro munene kuguo Thika Road generally uguo niguo igitarie no utana gikinya hau also hari uguo ni wakionania gwikuri na kundu kuragithie ugithianirira o kahora kana gwakorwo kwina gugithonga pole kuguo we ukiri mwena ucio na niko kiaretie tene tondu na kuria mbere no tana ikinya mwena ucio wa kindu gwitwo Osops na nirana ni henda andu harakinyitana muno makiria iria cia haria Garden City ni rakiona naho haronania hakiri na muthianiro kuguo we ukiri mwena ucio wa kindu gigwitwo Thika Road ugaitarwo uria gukiagiriire ugagikorwo ukimenya uria gwithemana na traffic yo na muno makiria gukorwo ukiri na wetereri tutikire tukinyia gaturumo hau wa ukimurika barabara citu niguo ndigitikirie kihumo nake tukorwo gitutirithia tukorwo tugikingira thiini wa ikereka riukite ikereka ria Kayu Ka Ruriri nigetha tukimurike maundu matiganite megie uteti megie utongoria turikite kunyitana na mundu gwitu Professor Kagwanja kire wa studio na mundu gwitwa Alex Mwathi muthathuri wa maundu ma kiuteti tukirore maundu matiganite megie uteti na utongoria cia kihanda thaa imwe no ndigicoka niguo tugithie na mbere gukorwo tugikeraniria nawe cihanda thaa igiri no kwa ihinda riri ndikenengeria maina kihumo mwaro athi na mbere na gutitirithia gakuri na njira agitio ndukai kunyeganyura mutambo Wa gatho cia mwanya thengio muno makiria mware wa ngethe tago nonsizi therera nginya nisi ureka kigeranio i twatinda haha twetha no finally nitwona capture no wega muthenya wa bata muno makiria ciana cia kirathi gia KCP igeikarira kigeranio kia kunina face ino ya 844 au domwe na ithiru gitwekaga ino ya CP okay Vatuko vasio tuna muthuriti Alex Mwathi thini wa studio rucine roro rwa umothe tugukorwo tugigicira iguru rigie maria makoretwo magithie na mbere na no tugukihutia cia githomo ni tondu ciena vata muno muthenya uyu wa umothe ni tuna Professor Peter Kagwanja kuma kule county ya Itanga Murang'a na no tugukorwo tugikiaraniria na nigetha tugicira tumenye maundu maikarite karibuni sana. Ngwambiriria na muthuriti Alex Mwathi. Yes. Nigetha ngunengererie kanya mugikuga cia mburi ni hia. Noguo. Na ni juge mwaro. Wa mbere view juge geithie erorerio ya Kameme TV. Na nimacokire ngatho no gutikituragira o rucini na muno njokirie ngatho Media Max ni undu wa gukorwo makijita nigetha njoke ona andu makigwe meciria mwako maundu maingi ma bururi uyu na joke wish all the best candidate ciothe ireka kirio gia KCP ndeigua ni kia mwisho kiungi gia igokire thutha turikitie na ti 844 irathira tondu ni CP irathira ciana iria ci form 3 riu kirio 844 iguthi form 4 na icoke ikingire university thutha wa miaka iri nikugo KCSE ya mwisho gucia gekwo 2016 riu ame 8 mageka sorry in ame 8 kone 4 years from now kone kidu 2028 na
ngwĩciria nĩ tũgũkĩgweta ũhoro wa gĩthomo kĩu na nĩ thengiũ mũno nĩ mahinda maya. Thank you. Prof, korwo atĩa? Niĩ na ũru. Itang'ano njega kũrĩa nĩ igitĩ. Itang'ano ciũmĩrĩirio no ona ciainenio nĩ makũmbĩ maya maroka ma cost of living. Na biacara gũkorwo ĩtakĩrĩ njega. Na El Nino twetereire tarakinya. Rũra na mathitũka. El Nino no tũmĩetereire mũno. Nyambe ngũcokerie ngatho. Thank you. Na njokerie Media Max. Nĩ ũndũ wa kuona njagĩrĩire gũkorwo ndĩ haha rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Na njoke wish arutwo othe arĩa mareka KCPE. It's 36 years of an examination. Sometimes mabũrũri magi gũkorwo na traditions mutaviolate. After 36 years you can only improve on something, no ndũngĩ abolish. Kĩo rĩu tũkoragwo twĩtagwo countries without memories. Tuhana mũrũthi ũngĩrio mũrũthi nĩ kĩo ũrareteira ndũngĩhota gũkwĩra kana ngĩrĩo mĩũrie ndagĩka ĩyo ĩrathirie no gũgũteng'eretie ndĩngĩririkana. Tũkwenda tũgĩe na kĩndũ indo maũndũ marĩa hũrĩ atĩ tũwoka weciria nĩ ũgũcenjia rĩtwa rĩa kĩgeranio ũgacenjia kana ũgeka atĩ. But well tondũ ũgĩthiĩte ũgĩthiĩte twĩna ciana cireka igeranio ũmũthĩ ngwenda kũwish kamwana gakwa getagwo Carlton. Kĩgeranio karĩa ka ũmũthĩ kĩroko akanjĩrie ndĩkahoere ndagĩkahoera. Njoke ngĩkwĩra ũmũthĩ ndĩna ageni akuma bũrũri wa China. Actually it's the highest delegation ndĩra receive gwa office, so kĩrĩ ũhoro mũnene according to me. Ona kawaida tiga nĩ gĩtĩo kĩa gĩtanga kĩa Mũrang'a igĩendio gũthikwo metere getha andũ kana taire ikarĩte na one tukĩhana ũguo na nĩ ũrakĩmenya mũtongoria wa bũrũri ya mũrutwo arakĩrĩ kũrĩa tũtirĩ tũrakĩmenya nĩkĩ kĩrokire kuma na kũu. Nĩaraugire thũire mwanĩrĩri. Aca. Maũndũ ma bũrũri. Twendaga wathiĩ nja rĩ ũkatwĩra rwĩga rũrĩa woka naruo. Uhuru athiĩ 2013 okire na reri. Athiĩ 2018 agĩũka na expressway. Athiĩ America agĩũka na trade deal. A special bilateral with Vietnam, the first ever for an African country. Maũndũ macio nĩ tũrenda kũigua ona ũhoro wa kuga atĩ president nĩ aratravel mũno. We have no problem with him traveling at all. Tondũ guo wĩra wake. He's the principal foreign policy leader. Ũguo gũtravel nĩ okay. The question is the balance. Wathiĩ watũrehera kĩ kũringana kĩrĩa kĩhũthĩra. Na no tũkũhutia ndeto ĩyo tondũ nĩ akorirwo agĩtetera mũno nayo mũthenya wa ira. Nĩ tũgũkorwo tũkĩria kũiganania maũndũ macio nĩ tondũ hena ciũria igĩrĩ ithatũ andũ mangĩkĩenda kũũrio no ko matikĩrĩ na thĩna na miumagarĩre. Na gũtuĩka ũkĩragwo na kũgacanga mũno. Kayu gacanga ĩtigakorwo wĩthĩ. Tareke tambe tũmũrĩke ciĩgiĩ maũndũ maya ma gĩthomo briefly. Ũhoro wĩgiĩ facing out, ũhoro wĩgiĩ rĩu KCP kana 844 system nĩgetha tũrehe no ya CBC. Kũrĩ andũ marakĩona gũtiagĩrĩire, kũrĩ andũ maroiga nĩ kwagĩrĩire nĩ tondũ tũbundithagia andũ gũthiĩ gũikara wabici, bũrũri ũyũ ndũkĩrĩ na mawĩra, rĩu no nginya tũgĩciria tũngĩgarũrĩra nĩgetha andũ mathiĩ thukuru matigagĩtuĩke tu marathiĩ getha maihũrie thikũ. Nĩ ũndũ twarĩrĩirie gwĩciria matukũ maingĩ the past na mũno na hĩndĩ ĩrĩa gwatuĩkire CBC nĩ ra introduce na my position yakwa ĩtũire atĩ gĩthomo gĩkoragwo gĩteithia mũndũ nĩgetha meciria. Professor William James nĩ aigire atĩrĩrĩ gĩthomo rĩ nĩ kĩrĩa gĩtigaraga wariganwo maũndũ marĩa mothe wathomire cukuru. No ũhoro ũcio kĩrĩa gĩtigaraga wariganwo maũndũ marĩa mothe wathomire cukuru. Tonda nĩ twathĩnjire ciũra, twathomire ũhoro wa nyoka, twathomire ũhoro wa prairie, twathomire ũhoro wa ng'ondu ciareragwo Australia, ndi twathomaga nĩ kĩnyamũ icio yarĩ ya waste of time. Na ũrĩa ngano ĩkoragio America, na ũrĩa gũthiaga gũkorwo nĩ ũrathoma maũndũ macio mothe no here mariganĩra rĩ nĩkĩ watigirwo nakĩo, kĩu nĩkĩo gĩthomo. Na gũcenjia kwa na tukiuga na ngiuga na hĩndĩ ĩyo gũtinda ũgĩcenjia
nĩ mĩaka igana mwana arathoma kĩrathi kĩrĩkũ nĩgetha eke kĩgerio nĩgetha acenjie nĩ futility nĩ kĩũndũ gĩtarĩ na, in my opinion, gĩtarĩ na baita at all. To an extent hĩndĩ ya Moi acenjirie kuma 763 hatirĩ effect yonekire whatsoever. To mathomo no no marĩa ũrĩa weka no kũgayania mĩaka ĩrĩa igerio irekwo na ciana irathoma under primary secondary kĩũguo. Ũkorwo mabũrũri marĩa established ta America na UK gĩthomo kĩrĩa mathondekire mĩaka ya 300 years no kĩo mareka atĩa mfumo no maratũmĩrĩra. Wagĩrĩirwo ũcenjie content ĩrĩa ĩho icon ũreciria gĩthomo kĩu gĩtigateithia andũ aku in a certain way. Change content within the framework. Tondũ is a very expensive thing gũcenjia. Ndiũ kana iguĩte tuokire nginya November tũtoĩ kana ciana cia class 7 na 8 igũikara o primary kana igũthiĩ secondary. Tũkĩaria mũno one of the people arĩa ma advocate mũno it's impossible tondũ ndi member wa BOM ya macukuru rĩ twatanyaga ciana iria igũka tũgathitũka tũgũtirĩ na facility na tũkũheo mũno thirikari ciana cio cikare kũ o primary na magĩtiga cikare primary. Rĩu thĩna wa ciikara primary ciatuĩkire nĩ ta mathiĩ secondary. Koguo arimũ arĩa me primary matingĩmathomithia. Rĩu mũvano ũcio wa kũgeria gwĩkĩra arimũ primary a secondary gũtirĩ kwahoteka. 1 year is over. Na warora review iria ciko nĩ kũratuĩka ciana iria ciathire junior secondary nyingĩ itirekaga atĩa itirathomaga nĩraluze majority marugire maraluze mwaka mũgima na to ciana iroiga ona arimũ na ma headmasters na arĩa angĩ marũgamĩrĩire gũiga atĩrĩrĩ witũ tũteithie rĩu system ĩno twamĩanjia tũtigacenjie tuikare nayo miaka 200 twambe tuone ũrĩa gwĩka atĩa ĩgũtũteithia tũcenjagie content ĩrĩa ĩreka atĩa ĩrathomithio tigũtinda gũcenjia mĩaka na gũcenjia na gwĩka atĩa na kũmove ciana tondũ nĩũramenya secondary school rĩu ciana ici cia class 8 tũgĩthiĩ form 1 tũthiĩ form 1 na kũrĩa angĩ me form 2 secondary mathiĩ form 1 the following year mathiĩ form 2 kũu nĩ gũgakorwo na gap ya mwaka ũmwe. Rĩu rĩ nĩ ciana ici igathiĩ kuo it's a lot of confusion na meciria-inĩ makwa na hĩndĩ ĩyo nĩguo ndeciragia it was completely unnecessary. Tondũ ũngĩacenjirie kĩrĩa ũrathomithia ciana ũmathomithie maũndũ marĩa mangĩteithia namo tondũ ũkũririkana 844 kĩanjio yarĩte gũkorwo nĩ practical study nĩ practical ĩgũkorwo CBC 1980 hĩndĩ ĩyo yanjirio 1970s 70 mũico-inĩ mĩaka-inĩ ya 80s yarĩ atĩ nĩ ĩgũkorwo more practical na nĩ gũthomithia ciana life skills na noguo wagĩrĩirwo kuongerera hau. Professor nĩ tondũ rĩu nĩho kamaroga ithuĩ twarĩ kuo na no ithuaya nĩnjũ mwarĩ kuo hĩndĩ ĩyo ũgĩka ĩtagwo CPE yes tũgĩũka rĩu ningĩ nĩ tũga KCPE mĩaka ĩno nĩ yainĩkĩrĩria na rĩu nĩ twakinya hĩndĩ nĩ twakũnja KCPE nĩgetha tũthiĩ rĩu CBC. Ũhoro wĩgiĩ mogarũrũku marĩa makoretwo makĩhanĩka thĩinĩ wa rũhonge rwa gĩthomo ũrona tũkoretwo tũgĩthiĩ coke ũririkane coke thutha hanini tondũ nĩ harĩ bata kũgĩa na history. CP ĩgĩũka rĩ ithuĩ twarĩ group imwe cia mbere kũmĩka tondũ gwekagwo East African Common kĩgeranio kĩa East Africa yothe atĩ Mũganda kĩgeranio kĩrĩa araikarĩra nokĩo tũraikarĩra nokĩo kĩraikarwo nĩ mũndũ wa Tanzania. Ũhoro watũhete dignity nene mũno atĩ no ũthomere nĩ hoya na wacoka oima weka kĩgeranio kĩu ndũrĩ bũrũri ũtangĩthiĩ gũthomera atĩ nĩ tũraini tũrathondekwo ta tũmeberethi atĩ wambĩrĩria kĩrĩa international education no nginya ũkarĩkĩria kũrĩa Ngeretha wambĩrĩrie no nginya ũkarĩkĩria kũrĩa so anyway tike tũcoke haha. I think kĩndũ kĩrĩa tũtarĩ twakona kĩo bũrũri ũyũ rĩ nĩ debate about what is education na nĩguo mwathiĩ kũhutagia ũhoro wa kũ-define gĩthomo nĩ kĩ na nĩ tũkoretwo na maũndũ maingĩ mũno tũkoretwo tũkĩ-debate kuma 1900 hĩndĩ ya Mũngeretha okire akĩrehe formal education andũ nĩ makoretwo na resistance cia gĩthemba. Mbere gĩthomo
ti technical kana ki ko maundu macio no thomithio ni carpenter na kugicagi ona andu aria maratwakira miciingio matimathie cukuru na maraka manyumba gakena likani thitu ona ndari akinye cukuru aria maratwakira aria marathondeka plumbing gwitu anake na athuri ogi muno na atumia aria magithiete mwena ucio ogi uguo githomo ti technical au no tuteagira mbao githomo giki gitagwo formal education ni guthondeka meciria shaping the thinking ni githotie kwana nyamu ya githaka tofauti ya mundu na nyamu ya githaka ni gwiciria na fata wa githomo ni gutuma mundu advance na meciria macio nikio muthungu oka guku twithio atona tatu nyamu cia githakari ndonire fata witu wa guthoma onire fata witu wa kuheo technical education watho rugano rwa Jomo Kenyatta tondu madonu wamekuota ku understand wega atwarwo kure thogoto athire guthomithio masonry na carpentry na agituika ni arikia wira kinya takiguo horo cio wa munogia muno so among the first initial rebellions cia Mugikuyu particularly ni horo cio wa guthomithio ndu ugithomithio gicagi ati to nginyo thie ki cukuru riu ni agithire agithoma maundu maria agithomire agituika journalist na akihota kwandika na agithie kire gatheti retagwo muiguithania na agicoka agituika mundu wa gwiciria guikaraga na andu gwiciria meciria na meciria macio no mamwirire ati Queen ni agirwo kumenya ati Kenya ni turatunywo migunda akihaicio ndege ni andu meri ni andu agithie London uguo no igwo kuma hindi yo ti stools kana metha aratura kana gwakira andu manyumba arakira andu bururi tondu meciria ni mo makaki bururi na muico-ini oka twakira bururi korwo ni carpentry ungiakira bururi riku Kibaki athomire economics nyamu iria tutaga bachelor of anything ABA no bachelor of anything niguo cia cambagio wanyita umuthi mo university ungirora kuria ndathomithagia ndi mwanake munini anake aria ndathomithagia BA mari andu very frustrated tondu twiragwo ni Moi watu wasomeshwe kisomo na giu Moi ona woka political science andu ingi makiambiria kunegena ati no ni technical university ndiagi gukona maundu macio ma political science kio toroimire kura Nairobi nigetha maundu ta macio ukariganirwo the university is the apex ya thinking ti horo wa uri urekana mwoko tondu Jesu tutirimuririkanaga ni undu wa carpentry yake no ririkanete mura uria wa fata muno Middle East Palestine mura uria today uria urahuthika ni mundu wa kawaida wathondekirwo ni Jesu gutiri handu kirikaniro-ini ukaigwa handikitwo horo wa murao the nwanyita the prow wathoma history behind the Bible Jesus was the best carpenter who has walked the face of the earth tumuririkanaga ndu wake wa gutukura meciria thinking wanyita ugu githomo gitu kirehe horo wa thinking ti kuga ati technical education is important no hote ukona githomo kia meciria no kona technical education tikana wanyita no province ciothe ciereni it is not either all ugu no wagirwo kumenya we Mukenya ugu ni history yaku yothe no wagirwo kumenya no wagirwo kumenya dini yaku wako we Mukristo wako we Muithiramu no wagirwo kuhingia macio no wagirirwo kumenya environment yaku mitiria ikoragwo ku githaka-ini kianyu na no wagirirwo kumenya mimera iria ikuraga no ria ikuragio o muico-ini ni ukwagirwo kumenya mundu angiringika mwena ake hau ni ati ungimuteithia first aid maundu macio mothe ni important riu twi hau ri tugakinya kindu gitagwo specialization no yuke at any level no urikie form 4 ni the chairman wa board of governors ya technical institution kula Muranga technical institute na tulina aruto ingi muno ndi ma congratulate almost 1500 now kuma zero last year why am I as a political scientist chairing a board of governors of a technical university and we are doing well a technical institute dire kogwo tondu they how tondu I can govern the larger thinking around it twina engineer Mwangi twina engineer Ochienko eguo andu mena ma technical knowledge but I'm chairing need wa thinking turikie tuge atiri githomo kiagirirwo gukuhe capacity to think
ugacoka hindi yo hurukite ugeka uria wikaga anyita maundu macio meri na if that thinking ni wera guide githomo gitu wana umwe turaigua haha mutongori wa bururi kana mundu munene in government akoga history ne yake who are you without history we tofauti yaku ri na thwarigere yukire umuthi kuria nyeki ni iriku ungekorwo ndwina history muthuri ugwitwo na tukwari horo wake King Charles III urari Prince Charles aroka guku gwika atia tondu guku ni kuo nyina oimire agithio tuika ki queen. It is the first country harvest in Africa kuma tuika king tondu kuo ekire atia nake no kuo kaire tugake na tumundu twake ari ha kundu kuriku ena history na aguka we na andu angi arata roads arodramea na mothe makureire ku guku oigwa rocio history ni very very important ugendo ruru Charles yokite ndokite ni undu wa technical ati Kenya ni technical kana twina apps kana andu ciothe okite guku tondu nyina oimire kundu guku aya githomo ni tuwe ni kimwe kia indo iria irahuthira mbeca iria nyingi muno bururi-ini na ndikara mwathini wa understandaga mathina maria me githomo-ini ugoka ningi ukaigua atiri githomo no kio tugaga ningi andu no kwina gutiri na wiganania wa mbia CDF ningi no twikirire kurio na ministry hanete kire ikirire riu ningi ni tuka mwena ungi twiga uhoro wigi ni tugucenjia completely mutaratara wa mathomo ningi kura ina proposal ni tuongerere mbeca githomo-ini riu ndira gutugania mathina maria me githomo-ini ningi ugacoka ukaigua atiriri aca riu ningi nikiongererwo ningi taru kwina inegena muno ni tondu nikirongererwo mwaka uyu giturathi ona kuratuika no itonga ciguthoma ni tondu uria maundu maikarite ni turi understand wega nginya ta thirikari ta ministry andu aria mehokeirwo githomo ni turaki understand wega kana no mbeca turapampu na muthia uhoro tugakorwo ni ta kuhorania turahorania oguo rona tugikara tugacenjia githomo ria mutaratara wa githomo ri noguo turonania meciria maitu matiri hamwe because to meciria me hamwe ri andu magirwo guikara mageciria ni mathina maria twina mo nigetha tukorwo tugithondeka solution yamo na tuthondeke solution yamo tita twi in a vacuum twi the othe aiko Tanzania githomo kiria mena kio ni 763 aiko Uganda githomo kiria mena kio ni 763 ni marathoma na gukagia ma professor na andu makajia maundu maria mareka ithu turetua tu expression niki ati no tucenjie na hau ni hoimite thina agakoragwo tutiraririkana ati githomo ni basic need ya bururi na ni true tondu ciana ni nyingi muno cie mucii itangihota guthie cukuru ni nyingi na ngikwira ndi member wa board ya cukuru kindu kiria tukona na thina nakio muno tuwika atia tarugwire mucemanio turari naguo 2 weeks ago bire ciana iria reka kigerio kia form 4 mena balance ya milioni 4 watara mbeca icio ciothe cia balance form 1 form 2 form 3 form 4 ini maguthii marathii na matingitio moima tondu tuigwaneirie uguo no kaigua thithi riu mutongoria tondu ciana ici riu ni guthii itarihite but at the same time ndungicigiria maisha mao ni undu wa mbeca icio ukona atiriri nari korwo hihi no kugie meciria-ini thirikari ni meciria atiriri githomo ni basic need ya bururi o to gima wa mwiri ati taxi ile turarogota ri andu ha guthie gutembea maburi 38 ri mbeca icio ciikirwo githomo-ini getha andu atumeke atia mathome tondu icio ciota gukorwo cina more value than guceria maburi matatu per month fact and aiguanga ni diplomacy ni ndonie Magufuli ataguthie kundu miaka 2 na bururi wake urathie na mbere you don't have to travel tuli poor nitutige gwitua tuli poor araki ni meciria number 1 meciria number 1 na number 2 tondu meciria maitu ni makunderete ri tutirahota gukuria economy kuturia thiru meciria na tugathina ki uro wigie ya economy no ti kwaga hakiri ni kwaga gucitumira you must understand that ni kwaga gwika ate gucitumira at every level
tugakorwo ni andu reactive tondu taru andu maikarire makiurio marore githomo giki nigetha moke na CBC ri kagutari mundu eyuririe atiriri niki gituma ngeretha makoma manyitirire githomo kia miaka magana niki gitumite America makoma manyitirire githomo kia miaka magana na America niyo matongoretie thiini wa thi meciria-ini tondu kiria marendia riu ona ni knowledge ugirora the biggest corporations in the world noroya andu aria togu muno thiini wa thi niki ni Americans na ni githomo kiu kiao kia miaka magana kigikora gi tofauti na ithui taru ciana ireka githomo giki ri no makaningi ciaje kwa value to igithie nja tondu ru andu mariuragia yo ni mundu ri qualified kati qualified to ni ngurikana ndiukana professor ni ukurikana ile 84 yajirie ciana ciarikia form 4 andu most universities in the world meyuragia tugwika atia thutha ucio miaka karundo niguo maiguanire ni kimwe na kiria kingi kiariho riu tukwanjia ningi ki gathavari kau ga gwicirithia uguo na ngwiciria hitu na ni maundu-ini maingi tungicokaniria hakiri citu hamwe na twende twitigire gucitumira ri tutingikorwo twina haraka ya gucenjia maundu tukarora kiria tungicenjia ho thiini but njokere education ni basic need na education ni agirwo gukorwo i free uria kivaki atanyite nigo kwagiriirwo ati waigira form waigira primary ni free waigira secondary ni free waigira university todo ina value nene thondekanya mweno ya help ikoro yagirwo gukorwo ti ciana guthie kuragia mwana wothe ingira university gutuike fee yaku ni tuge ni ciringi 50 maudhuro maku ni ciringi 50 koguo mwana aheo ngiri icio 100 na cituike ni roni akariha eta mavuru maria mangi roni akariha arikia cukuru na tutige kwa na itonga tutige meciria maku kuga kiuria kigero ndio ati wajia private university tikame nyonyo ne akumahe besha mundu athie private agakorwo choice ya make like the rest of the world ugithie private university gutiri mundu ukurumagirira na kumahuraga mundu besha ka tondu ku afford no make sure university ya ciho ciothe ni ciana ira provide na besha mwana ingira tiga kugania ciana cia itonga na cia thini give everybody a loan nigetha akariha ajia wira thank you no kamura magire turathi na mbere na kumurika icigie githomo umuthenya wa umuthe ane KCP na capture niyo maukoro makiambiriria kigeranio kiao na turathi na mbere na gukiuga ati 8 ino niyo gukorwo ria muthia thiini wa mutaratara wa KCP kana thiini wa mutaratara wa 44 ni toru makuingira secondary mathie makirikie na KCSE national amuthia koguo intake kana face ino igi ni no turagita ya CBC kwanyu no ureka kigeranio okay ndina ngirigana rimwe no ya kuririkania ni ngukunengereria na ni kuhitukira njira huthu muno makiria oya thimu yaku thie haria ha M-Pesa pay bill number wikire na beno ya 155 571 pay bill number 155 571 account name warige kiugo Kameme mirongo ari kenda na kenda tu wihotanire ngiri 100 pay bill number 155 571 account name warige kiugo Kameme ciringi ari mirongo kenda na kenda na nigetha ukorwo kihotanira ciringi ngiri 100 thiini wa ikereka riri twaingira thiini wario tamerithitie ngwiraga ndari atiga gukiumbika ikana gukihanda prof tukihera thiini wa ndeto ino ya mathomo ritani rya kuri gikorwo riri kiriko toru ni twakiingira face ya CBC na urura tariki kiragite thiini wa mutaratara wa KCP na kiria riu no nginya giethwo thiini wa CBC tukiririkana ati kuri na technical universities na colleges otogoturoiga iria iri cio cirari cio fekothi cia moko kuri mundu utekuigwa ni aguthie na mbere na maya metagwo makara cia mawira makara ni kurari na technical thukuru cia technical na iria president Uhuru arekireire na njira nene muno makiria ona utuko nake no ratutongoria thiini wa mutaratara wa guthie CBC gwiciria thiini uria twiragwo ni wa Jubilee government na no yo ira continue na UDA tutige gutukwehenia ha
February 2013. No, it's the same government. They do man. They continue it. Ni negotiate. Wasije ko bi ko gasha ino wasije. Kanu amedela kinya miaka igana. Tutobe tukinye turare gatina hau ka mundu tukibaki. Akire kiundu kingi miaka 10. Oguo ti continuation ya kanu. Katubite ya Jubilee. Na gwiciria uhoro wigi githomo ri matia ki understand it wega. Kana matia ki understand it wega. Tondu one mundu mwatwirire atiriri 19th century titira agitura education is the greatest equalizer of the conditions of men. Education is the greatest equalizer of the conditions of men. Muthini ni atwika agitonga ni undu wa githomo. Right? Na muthini na gitonga ni maigananaga na makarutithania wira ni undu wa githomo. Na evidence yo horocio ikuo among all of us. Tondu amwe taithwi tugirio kure icaginde tugikore mundu kagatigane githomo. Na tindi nyiki kuri mundu wokire Nairobi license ya guka Nairobi yari uciarirwo Nairobi tondu aciaria kuma Nairobi uka Nairobi tondu wina relatives kana heo marua ma guka university uguo niguo twokaga Nairobi. Aigeitu majority itu twokire Nairobi ni undu wa kuinvitwo ni mundu ucio wetagwo Karanja kana mundu gwitwo bithi acio nio matwitire kundu gukuriko na tugiuka Nairobi wori wathi Nairobi gwikati ukonania marwa ma guthie university no wa invite riu ni undu ucio githomo tumenye ni graphic equalizer ni great equalizer na hindi iria wa tampa na githomo gu wake utagutio guo wandikire andu finished ati mundu wana opportunity ya gugatwika anything ni atiga gutwika anything oguo it is not just a human right, it is basically survival. Na nisi ena nyingi muno generation ikora. If we are talking about lost generations, tuni hindi tuina lost generations. Kumba nyamuno ya Jubilee 1 and Jubilee 2 ino tuina yo. And I'm very deliberate about this. Tonduki ni tukoretwo na systems cia technical na gutiri bururi thiini wa Africa. Bururi thiini wa Africa wina depth ya technical education utukira. Tondu githe twina technical university. You don't know what people with a technical university. Technical. More university abiriyo is a technical university. In other words, ugigwe muno ucio niguo riri uthie kuo. Haya. Tukoima how we have the best academic system in the world. Riu no ni undu nurenda kuhura muhuri ati we no wari kuo igwetha ngemi owoka ugacenjia education moya giuka gicenjia githomo, right? Kibaki no utacenjirie ona kia moi ndatiria githomo, he just improved on it. Tondu value ya githomo ni access. Accessing education is the most important thing. Fikiri ureka ati you know, then ukoima hau uhuru aroka na kiarambiria gucenjia undu wa mbere aruto gwika atonya office ni gucenjia ona we mwene nduikarite thi usetu in umenye ni kiura cenjia no ambiria committee cia gwikatia riu confusion niyo ira igutuma bũrũri urege guthie na mbere twagi guthie na mbere tondu twagi gu stabilize na kiuria ni kiuri hana mwathi na njokere. Why is it that America ndire acenjia? Why is it Greta matiri macenjia? Why is it French matiri macenjia? For thousands of years niki gutumite China matiri macenjia nginyo muthi. The Japanese have not changed. Ithui niki yatumire tucenjagia githomo ta nguo. Ati we siria wathi uhiki ugikira nguo ndaihu. Wathi ndaci ugikira nguo nguhi. Wathi kuria kungi ugikira, you know, tuturaga guo. So kire ingiamba kuga mbere ni atiriri access ya githomo ni besha. Urimu uyu ndironire I wrote about it on Sunday. Andu witi urimu ati wambiririe ku categorize andu no tonga wa no na nduri na machine hari nyamu itagwo nidometer. Tutiri machine yo tutira turamiona machine ya guthima needs. Nidometer. Nidometer. Tukio ora twina thermometer. Uyu ni vulnerable, uyu ni extremely vulnerable, uyu ni less vulnerable, no uyu ti vulnerable. I mean, uyu ni extremely needy, unake ni needy, no uyu ni less needy. Kuna ginanga ni very poor kana. Utiri poor hado. Ni oro wa needy, extremely needy, needy, less needy,
no ria wi hare iguru vulnerable ucio no raheo 15%. In other words ucio no kuara akwa ri wa ICU ucio nginya irio kuona riu kariganirwo atiriri muthuri uria urakite nyumba ya higaira na arafutwo wira no kora koma nyumba ya iria ehiga ona irio turahota kuhe andwa tondu nduri na income yet magiuka guthima utonga wa mundu mararora nyumba yake ehiga leke ngwire this is conspiracy against Mount Kenya. And I want to say this looking at you. Tondu woka Mount Kenya okuga andu othe ni atongu wa compare na Baringo kana kuria kungi gwatuika mundu wa Baringo ni ndindi mundu wa Mount Kenya ti ndindi ugu gutiri mwana Mount Kenya ukona githomo on this system ya ndindi extreme and so on. The solution is loan board ya bururi eheo mundu wothe tigore we private school tondu private school o ni gucagura ucagurite no public school ni your inheritance waigua ugu gutiri mundu wagirwo kwaga ki roni na roni ruri nawe ndukana heo wira wa thirikari utarihite kana utekuona ni uri ukari ni umuthi muhuko-ini wakwa ndina certificate ya loan board gia apply wira anywhere among the certificate iria tachaga ni ya loan board ati ndarihire and I went to help gikiria na geo certificate of clearance ndaina ciringi 60 cia tigati ndicio imite ko nie 65,000 gia apply wira da apply ngiro no kinya ndiriku na ngiriha ugu gutiri mundu wa Kenya utakariha indo iriku no menye jikarite ja miaka 25 more and more than that no o hariori loan board no igagukora ndike kiratuma to subject ciana citu to poverty to punish ciari when we can do that na roni runi rukarihwo na wikire interest yaku hau ni tukariha twandikwo what is your problem with that na tukamrika na nigetha gwicire ni ndwa yuro ukorwo githie na mbere na kwariririo muthiriti mwathi ni tondu tugo professor Aroiga ungithie thiini wa Central ni tumire nyumba cia nyeki tene na andu metungumanagia riu ona cia mabati ni guthira irathira andu no gone tu mututo maturubari twa mahiga mundu akoya na tu mahiga agekira mabati iguru agikorwo ni guguthima utonga ni kuga andu aingi ni mekuremererwo ona tukiugaga uria turetha githomo tukigacirithie ugukorwo ari wira wato ningi tugithi na mbere na guface out 844 tukihoro gi CBC andu aingi maruga ni uhira wa moko nigetha andu aingi mamenyere kuruta wira wa moko ona iganda cia kurutira wira ucio tutire turonania uria tugucithondeka koguo turecio uria andu mekurikia tumatume ati you know no tirio kiariririo ndu na ni wega no andu aria marathikiriria ri mahinge matu tondu undu wa githomo utiri mundu wagirirwo gukorwo akidebate tondu ngirwo andu aria me utongorini aria riu mena miaka 50-55 othe ni andu mathirire through help sure na help mbere ya help kwa inengetagwo boom hindi itu iyo na tutiarihaga waheo ni uguo na twaheo nginya allowance ya gwika atia ya kugura indo tondu he mundu wa appreciate githomo ni equalizer ya mundu wothe riu ino help iheo mundu wothe meciria no makamoke makuga atiriri githomo kia university gutiri hindi tugituika gia kuroraga need cia andu tondu is impossible mundu ahituka ni ahituka is impossible dina kimwana ndirathomithia gitu university very bright child tondu ona niwe top of the class miaka etatu riu ya architecture took university na mwana ucio ndakuhetwo help miaka iri kwa muciiri ni robo matiri kindu they are so needy damwire form 1 kaigatitwo mieri 3 mundu akinjira abari cianyu akijiro wako gikajia hindi yo secondary othe gathi university koria help atia heirwo tondu andu aingi tondu ciana nyingi iria needy na icio roiga vulnerable ni andu aciari yao ni ma lose self confidence ndio nao matihota guthie kuria indo icio matikaga atia matikaga guthie kuria icio tondu mwana robo
we no robo na kuria riũa-inĩ na kuria kana taveta na kutho farairo kungu muno exactly riu ri mwana tocio gutiri hindi angimenya horo wake wa guthie kwa help office no igorua miaka iri ndahetwo ni nie ndikaga atia ndimurihage and I'm very proud of it tondu ndirahoera mwathani arikie nigetha atuike ta ciana iria ingi githomithĩtie ngakorwo ndi very proud of them kono ni ngukorwo ndi very proud of him but I'm saying uyu uri ena munyaka tondu ndekire atia I came into the picture na ngimateithia ucio ngi utaina mundu ta nie honestly kanyugere o hau ari mwanake mujaruo witagwo lo akoretwo akindeithia miako-ini agitwo na atumia aya eri twana twingi mwana wake ri mujaruo witagwo Brian erirwo ni nyina mukuru ati wenda guteitheka uthii kwa professor tondu niwe thoguo arutagira wira mwanake ucio agiuka ndikuikaria thi ngimuria Brian tondu woka kuri niĩ ri na umite kuria mwena ucio ri nduri kundu kungi ungithie na ingirega gukurihira gwika atia akinjira ungira kundihira nguthio haria njua kari haria muthii arutaga wira ngira naki na ni ahitukitie ati tomo university ngikira mwanake ucio ngimurihira school fees nyina ri ari baba dogo riu muthi ruti turaria ari baba dogo mwanake ucio miaka iri ekite application ndamuria olo Brian nikikigirite wiki application akajira nime apply sijapewa ni ciana iria turari horo wacio ci ni ndiri ni iri kwa Brian ari moi ndiracereirwo no kumurihira 1 week aranjira ari nja arakoma kwa jirani in other words accommodate ni jirani nginya hite turahotire kuriha twari horo wa last month ndugu githomo kirakari civile university ukarigwo riu ithui kuri aria turi in this field ukarigwo ni atia kurathi hari mwanake wi haha Mount Kenya University ndirarihira ugutwo sokomoko tondu na thiite private university ri na nithu twigire tukumuthomithia private university ri I cannot talk about the government nindi ngemiariria ati njuge ndiramurihira acha tuthondekete mubango tugathi kuria gicagi hao o semester yoka tukanyua cai na tukaria kaburi akona bisi ya gucoka cukuru tondu ithu twamutwarire ki university ucio tingimwira nginya ka apply help no angi apply aheo ni wega no ucio tondu ari private no uyu we university ya thirikari ri na wahitukire ri niki kiragiria tumuhe mbeca ni dormitory miteo ya guthima need eku na hau niho nyuma ati thirikari system cia thirikari itire na capacity at all. Is it deliberate kana matire capacity? Thirikari na acha ni ndigwa ni deliberate ni andu kwaga gwiciria. Okay. Ni andu kwaga gutombera tombora menaguo. Because mundu agikara ni agu clear andu itagwo atia vulnerable, needy and needest. He mundu ungikwira he system ya guthima mundu needy na mundu vulnerable. Burudi-ini uyu. Uthie village ciothe iria cie Baringo. Uthie village ciothe cie Githii. Uthie village ciothe cie kuria nigetha tondu riu wajia system ya ihakire ya mashivu na andu ari angi nigetha mahayanage na maroma kuga ati mundu ni needy. Yes. Okay? Ni tutige urimu university education ya thirikari determine ni mbeca cigana irendeka cia school fees na ni ciuikaine mbeca ni ya misendekithia ya heo ri ciikire kando he arutwo othe loni na akorwo kumahe othe ndukaheo no mwe ni tutige minyonyo miingita na kuria ri mwana ucio mandirakwira ucio wa robo koti ni ndiramurihira ona muciari wake ndangimenya kuria guthie kuria help na mwanake tondu arereirwo na kuu ri ndangimenya. I'm giving an example wa mwana wi robo. You can give the same example wa mwana wi kiria-ini mundu mwana wi haha Nyeri mwana wi Samburu wi urie we Kitise na kuria Makueni mwana ni arikia form 4 ageja kumenya kuria guthie kwi help thirikari. We need to rethink completely githomo kia education kia university ni level ya adult komu ni amenyete na majority ni igira university ni adults mwina P number mwina ID number
nĩ aheo loan na nyamu ĩyo korwo attach na nyamu icio ciake nĩgetha anytime athiĩ gũcaria wĩra automatically gĩakata mbeca igacoka. America thutha wa mĩaka 300 ma wĩyathi they do that. They do that even today. On the America as a Kenyan leader, the Fulbright scholar mwaka umwe nĩ ndaheirwo karoni kanini ka upkeep karanginyirire guku ginya guku muci. Exactly. Yeah. Tondu waisha ndege wacoka guku kwanyu ati ndukari to marwa. Thank you muno makiria ni cia githomo na no wega tukorwo tugiciria na njira ina warie muno makiria na nigetha tutigaite tukionoria na tutikae gugite generation tukiugaga actually uri muno mundu athomire na rodi akiuga ati ni ya support mutaratara uyu wa guthimando na wewe mwenyewe kono wathimirwa ni ungionekana ona ruto athomire na roni. Yes, ruto no athomete na roni. Yes, mundu tathomete na roni no uhuru tondu agithire kuri na ni agituhe na ni aheaga andu na ni aheaga andu no ni athomithia twana here and there no mundu uthomete na roni ni uru muno andu aria ngiruni ni ronu muno uguo ni uru muno urenda guthinia andu na we ukinyite Nairobi na ukire Nairobi invitetwo ni bithi ucoke ugedo ucoke uimi andu marua ma guka Nairobi kare wa kiria ati mundu utakwenda ngeitonge tondu ene atongire. Yes, ugatharia ndaraca tondu wakira tondu wakinya uri haruruka manu uri kunyitirira reke tombe tukirie tugicokereria tuthie Ngeretha ni tondu tugoka rucio getha tumenye maundu maikarite atia na tugwika atia na niki tungitahira wathi Orerorera Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni huthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume 1 nginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuwihotanire nginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 na ndagathake. Thaka na uigiririki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Hihi wena kiuria kana woni wigi umemerekia wa Kameme TV? Ntuma kiuria kana woni waku kuhitukira SMS ya 21182, Facebook Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya, kana wandike email info@mediamax.co.ke. Kisha moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa basi hadi kwa upande wa Japana. Kati huo magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi ya Zunyuizi na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu taikawoni kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya! Kaona akiwa na umama, akamuita Kamama. Hey. Kamama, pigwa shock. God of Thunder. Akachomoka biguni, akakuingilia. Moyo wake unanyonywa. Cheki venye na ambavyo jamaa anakaushwa. Na Hanzo Hasashi is type Rauda. Ako na machungu baya mbovu. Mtu nataka kuja kuuza uoga. Nakuja kuuzia nani uoga? Mimi ni mtu anawakilisha taifa mzima. Alafu mtu anataka kuja kuuzia mimi uoga. Mavirenya kibisa. Abiru chwadi. Kanafurahia mwanzo firirida imewekwa. Wewe, kwanza kanasikia firirida ni ya Monyonyi. Kanasema mambo iko shwari kibisha. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwa biriria muthenya wa kiumia ginya aramithi shihada tha 4 cia utuko. Na rio muthenya wa Jumamothi ni shihada tha 10 cia hwaini.
Oyes gatho cia mwanya thengi muno makire ni twagicokereria na ni gutiri haturatiri ha ndereti riu twambe tuhiuke nginya kuria Ngeretha ni tondu muthamaki ni aroka ndarona gikama kuu ni kukuria thamaki guku ni atongoria no mbere ya tukinyite hau ndina mbeca 100,000 na iria gukorwo nginengereria muhotani witu wa ikereka riri kuhitukira paybill ya 155,571 gukwirite wikire ciringi 99 turitwa ni Kameme nigetha wihotanire ciringi 100,000 155,571 Kameme account name ciringi 99 muhotani witu wa ikereka riri aretwo Luce Mugure namba yake rigetie na 295 Mugure. Hello. Kwaro Lucia. Kwara biũ. Wĩ mwena ũrĩkũ? Ndĩ mwena wa Nyĩrĩ. Nyĩrĩ, nĩ atĩa wĩkaga? Rutaga mũkawa-inĩ. Okay. Ndĩrenda gũkũrokeria 100,000 nĩwe mũhotani witũ wa ikereka rĩrĩ. Atĩkĩ? 100,000 nĩwe mũhotani. Ngai, Jehova thengiũ mũno. Karibu sana. Nĩ ngũhotaga ũmũthĩ. Ũmũthĩ nĩwe wahotana ndakwĩra. Ngai thengiũ mũno. Nĩ wega mũno makĩria. No tũgeithanĩrie kũu. Oiga nĩ ũthaya? Aca mũkũrũ-inĩ. Mũkũrũ-inĩ? Ikundi. Tũgeithanĩrie mũno mũkũrũ-inĩ. Ngai thengiũ mũno, Ngai amũrathime mũno. Amen. Thengiũ rathimũ imwe mũthenya mwega. Aya santa. Thank you nĩ Lucia kana Luce Mugure tukiuma kũrĩa mwena wa mũkũrũ-inĩ tucoke gũkũ Nairobi na nigetha tukorwo tugĩtiri ha ndereti no nioka nĩ egũkũhe mbeca ingĩ kũrĩ mũhotani witũ wa ikereka rĩrĩ twĩ thĩinĩ warĩo thaa 2 nginya thaa 3. Tũgicokereria prof nĩ King Charles wa gatatũ nĩ woroka mena mũtumia nĩ rĩu nĩ King na Queen. King na Queen. Na kuri andu maroiga mwambe mutuhe muhera mwambe mucunge muhera ni tondu uria mwekire atiriri faita ni iriku ya mukiri uyu wa muthamaki uyu mbere twambe tumenye muthamaki uyu invited ni President Ruto tondu ndangĩũka bũrũri atarĩ invited ũguo nĩ mũgeni witũ twambe tunyite ũguo nĩ mũgeni witũ na nĩ ithuĩ tũmwĩtĩte tondu nĩ tuthurĩte Ruto he is doing it for us ũguo ndikona hena thĩna icera rĩake no icera rĩrĩ ti rĩrĩa rĩa Joe Biden korwo nĩ Joe Biden ũroka debate ĩkorwo different korwo nĩ Xi Jinping wa China ũroka debate no different korwo nĩ mũndũ gwĩtwo Putin nĩ different ĩno nĩ different tondu twĩna kĩndũ kĩrĩa gĩtagwo shared history itũ na Ngeretha na history ĩyo itũ rĩ ona yatuĩka shared ti equal nĩ kuga atĩrĩrĩ ithe wa Charles nyina wa Charles oimire gũkũ 1952 ekairĩtu ithe King George akua agĩthiĩ agĩtuĩka queen na hĩndĩ ĩrĩa atuĩkire queen rĩ nĩguo state of emergency yambĩrĩirie state of emergency nĩ kuga atĩrĩrĩ tens of thousands of Kikuyu people Mount Kenya people na arĩa mama-supportaga from outside Mount Kenya tondu yo nĩyo system ĩrĩa British itarĩ yetĩkĩra tondu kũrĩ njaruo nyingĩ mũno Maathai maingĩ na ũguo ma-supportaga othe nĩ moragirwo thousands andũ aingĩ magĩikio icagi-inĩ for a whole decade mĩaka makĩria 10 up to 62 villages igĩũka gũthario andũ mĩaka 10 ũcio nĩ thĩna mũingĩ mũno tau kũrĩa gwitũ Rwathia tondu yo yarĩ battleground Rwathia Kairo ũthiĩte ũguo ũkĩte nginya Limuru icio nĩcio ciarĩ battleground ũthiĩte Nyĩrĩ nĩ kuga atĩa mĩaka 10 ya thĩna mĩaka 10 ya andũ kũikio njera mĩaka 10 ya andũ kũragwo mĩaka 10 ya andũ kuonjio na mĩaka 10 ya family gũthũkio nginya nĩ ngati icio macio ũguo nĩ kuga atĩa ena apology ya gũtũhe and amakoretwo makiuga we regret rĩu tũtirenda regret tũrenda unequivocal mũhera ũtarĩ keheri atĩ nĩ twahera mũno nĩ ũndũ wa ũragai ũrĩa twekire kũndũ kũrĩkũ ũcio nĩ ũndũ ũmwe andũ marenda na no nginya arega gwĩka ũguo history ndĩgũtuĩka closed tũnyitanĩtie neyo rĩ Charles atuĩre harĩa Kĩmathi athikirwo tondu no Ngeretha moĩ na thirikari iria ikoretwo kuo na for strange reason kuma Uhuru nginya othe gutiri mundu wenda gohoro riku ucio na gutiri tondu andũ othe nĩ moĩ committee ri tina kũrĩa Manyani kana kũrĩa kũngĩ ri committee ona na
haria hegwitwo ki ya Mobi Eldoret turahothanirie mbeca turahota ku identify mahindi mahite ni mao na nuna wikitwo nyamu ikwo DNA wa muthuri gwitwo Karau wa Murang'a gatuteithĩrĩria ndagĩtarĩ na nĩ mũndũ wa jeshi tukihota kumenya o mũndũ uguo family ikihe mũndũ wawe igithika uria ya Mobi Eldoret na Kibaki agithie ku uhoro ucio kikatia andu makihorera tondu andu mathika ki andu a Mount Kenya twitikirie tuthike Kimathi na Prince Charles kahinda gaka either auge onanie kuria mari andu akamonanie kana thirikari ya Kenya to niki tiguthie kuria museum kugaga ati mbirira ya mundu uria tutoi na ni moi hari ari tuthiurukia andu ucio ni undu ungi wa gatatu ni horo wa Batuko the British Training Unit ina nyuki tondu training unit yo ni unique na no ndumu na nikyo i hau ati ni bara ya ma ikoragwo ho anyita bara ya ma uguo angikorwo ni mekwenda guikia nuclear no maikirie ha riu magikoretwo makihuthira makikate undu wa mbere ni thigari cio kwaga discipline ikoraga ciana citu igacoka igekauragai wa muthemba na mahithia maingi muno magacoka magakona impunity tondu tiri turona mundu mwe muherithie cio ni undu wa mbere wa keri indo icio marahuthira igakorwo ciina kuregeta kanitiri cia thipuka ordinances icio ikaripuka ikatinia andu moko ni ciana nyingi muno cia Kenya cia kuma Laikipia citai na moko na maguru ni undu wa nyamu iriku icio wa gatatu ni chemicals iria marahuthira icagi na kou ukonaga ciana ira cia ruitane na ki ciina ugu wa githemba ni undu wa chemical iriku iria irahuthika magathukia environment ira andu marakurira and so on and so forth ni undu wa maundu macio ri either gukorwo na compensation kana defense pact yori itwike revised ati no mwike exercise yanyu no mutigakinyia handu hariku tondu ni marathukia micii itu ni marathukia matura maitu na ni mara put uturo wa andu aitu hatarini ni undu ucio tukoiga Charles ena maundu macio ma gucokia ma history obviously no nginya tukiari uhoro wa uhusiano witu na Ngeretha tondu twi Commonwealth development yitu trade citu ra tugura biashara uguo tena maundu meri uthii wa na mbere na history yitu no tondu history ni tutari turakiria tondu Ngeretha morio we are still a colonial power umenye nginya United Nations nio mena karamu gaitu they are the whole pen holders niguo metagwo United Nations Security Council ati hindi atwae na ngahi haguku Ngeretha nio marauga goria tugwikana ora guikana ora tuteguikara uguo still a colony in a way karamu kau kwamba kehere hau Mwathi mwathi mataja maku ni bariku andu matangihe gitio tingiheo gitio tondu aikorwo mundu uria kwakuigite ta ngombo nowe ona riu uragutongoria mwena wigie economy ri you have no say na ithie ni twacaguririo haria kabere tugikorwo twi nyamu itagwo Commonwealth na Commonwealth ni mabũrũri maria metikiririe ni twatecirwo ni Ngeretha no ni twetikira maica-ini maitu mothe tukorwo twi anda Ngeretha kwa niguo tukiaria maundu macio Peter aragweta twathie haria metha-ini twi party yake ya Commonwealth koguo mfalme witu no Charles mutongoria witu no Charles no muthamaki witu muti muthamaki ungi riu ndungitinda ukira muthamaki uria gwika no muthamaki matiera uria magwika no tuture tuhana minyonyo gutiri ndu agwika tondu maundu macio ri me party yake ya Commonwealth na mwetikirire ndio twetikire atiriri bururi ndio ndu wa gukorwo ni twetikirie makonio me mbere itu ni mfalme witu ri ani moiga political science ni moiga quick do de facto na de jure na agikwira de facto de jure ni maundu maria watho uroiga no de facto ni undu uria kuri uria urathira mbere gutire mundu urugama president guku na ndathie Chatham House akarute strategy yake ku gutire Uhuru Ruto Raila Odinga
anybody ũgũcinda mũno arĩa me harĩa kabere nĩ mathiĩ hau Chatham House. Kibaki ndathire nĩkĩo wonire Kibaki aingĩra oigire ndikwenda gũteithio nĩ andũ ndĩrenda twĩteithie ithuĩ enyewe tondũ we nĩamenyete hau noho tũngĩruta ũkombo-inĩ no tũgĩcoka tũgĩtuĩka atĩ speech ĩrĩa most important yaku nĩ gũthiĩ kũrutĩra Ngeretha nĩ kuona nĩ ũra appreciate wĩ member wa Commonwealth nĩ ũra appreciate wĩ the United Kingdom na maũndũ macio na Ngai tũteithie nĩgetha hakinye handũ tuge atĩrĩrĩ twĩyeherie maũndũ-inĩ rĩa mokombo macio nĩ maũndũ mokombo tondũ ũngĩrora ona Gwete tondũ is an obvious thing ũrore makambuni marĩa manene bũrũri-inĩ ũyũ Safaricom East Africa Breweries ituĩkaga nĩ cia Kenya right no shareholder ũrĩa mũnene rĩ nĩ Ngeretha nĩ kambuni ya Ngeretha meaning no mahũrĩte economy no handũ ha kuga kĩndũ 30 to 40%. Koguo rĩu ũyũ agĩũka rĩ ona aroka kũrora kũrĩa indo ciao iroima. Aroka kũrora kũrĩa biacara cia kũrĩa mahithĩtie ũtonga wao. Rĩu na nyumo nje kũmũhũra inere rĩa reparation na andũ. Na mwĩgombo ciake. Ndĩroiga ũguo atĩ tũtingĩũria maũndũ macio nĩ twagĩrĩirwo kũũria no ta bũrũri nĩ twagĩrĩirwo ũguo twaria very strong ũhoro wa gĩthomo twĩte kamũcemanio haha thutha wa hema twĩũria atĩrĩ gĩthomo rĩ no gĩtuĩke nĩ gĩkũgayania andũ atonga na thĩni twanjie gwĩtua no tũhote gũkorwo na need na need tũiga atĩrĩ gũtirĩ ũndũ kũngĩhoteka he ciana ciothe mbeca meke atĩa kũgĩa ũmwe kũrega gwĩ ciana imwe ikwĩka atĩa ikũrega kuoya mbeca icio na nĩ sawa ona haha rĩ no magatwĩte kamũcemanio tũũria atĩrĩrĩ tũgĩthiĩ na mbere tondũ ti ũndũ wa ũmũthĩ tũgĩthiĩ na mbere mĩaka tuge 50 ĩgũka rĩ nĩ tũkahota kwĩruta ũkombo-inĩ ũyũ twĩ naguo tondũ tũrĩ o ngombo cia Ngeretha tũrĩ o ngombo cia Amerika nĩkĩo ũrona mũtongoria witũ agĩthiĩ na begging bowl kũndũ guothe kũhoya handũ ha tũikare gũtũũria atĩrĩrĩ kĩganda kĩ haha emarĩ rĩ ya thimiti nĩ kĩratũmĩra mahiga mairũ coal na mahiga macio mairũ nĩ wĩrĩga rũitũ witũ maragĩrwo Tanzania rĩu biacara ya Tarakia ĩnenehete mũno hau mwaka-inĩ nĩ ũndũ wa coal kuma Tanzania gũka Kenya kĩganda-inĩ kĩu twĩna coal ha gĩtui tũtirenja na nĩ hakuhĩrĩirie ĩno rakĩrutwo na kũrĩa mũhuro wa Tanzania na kũrĩa kĩenda biũ kilomita ngiri cigana ũna na mahiga meha kuma Simba Cement rĩ gũthiĩ Mwingire nĩ kilomita igana na tũtirenja gũthiĩ na gwitũ nĩ choice is a choice complete choice na gwĩtua ngombo under British no choice nĩkĩo tũrakenera kũribsimũ kĩrĩa na nĩ wega gũkenera ageni no ũyũ tondũ nĩ aroka mũtongoria rĩ no magatũyũria kĩũria kĩu do we want to remain a colony of UK kana twĩra kwĩyeheria na tũtingĩhota kwĩyeheria na mwaka ũmwe tũtikehenie nĩ mĩaka tũkona mĩbango ya mĩaka 50 twĩhe ciana citũ gĩthomo nĩgetha gĩkinya mĩaka 50 kuma ũmũthĩ tũkũtweyeheria mĩnyoro-inĩ ĩyo. Thank you. Nĩ tuinũkĩre ũtonga tuinũkĩrie na ũhoro ũcio mwathiũiga atĩ no tũhote kwĩyeheria tondũ Kĩmathi nĩ ekire ũrĩa mekire na andũ arĩa mekire na Mũngeretha akĩehera Kĩbaki nake aroka aroiga tũtikoya Land Rover cia Ngeretha atĩ tondũ no nginya tũgũre atĩ tũrĩcicenjagia na marangi ici nĩ cia jeshi ici nĩ cia borithi ici nĩ cia GSU icio agĩthiĩ akĩoya ngari kũrĩa ikũhota gũkorwo cia raithi insurance ya bũrũri tũkĩra ibarĩti mwena ũrĩkũ ũguo nĩ tũkwenda tũrore area iria ingĩ nacio twagĩrĩirwo gwĩra ibarĩti it is true tũrĩ new colony ya Ngeretha kũrĩa West Africa cruise nĩ mwacibĩria gũciona kuna Benin Niger ũthiĩte ũguo acio nao mararwĩra ũkoroni wao wa Faranja na ithuĩ witũ tũmenye harĩa wakinya tutige kurwo ni Ruto ati we are independent we are a free republic tutire free republic still Ngeretha no mareka atia maratu control in one way or another mena supportetwo niki ni America na European Union ogwo we need total independence. Aya thank you nĩ tuinũkĩre nĩ twarĩkia no nĩ ikuĩte Ruto atige gũthiĩ mũno tondũ rĩu rĩ triple 39 thĩinĩ wa mĩeri 13 nĩ triple 3 o per month gũtingĩkorwo kwĩna baita
to tugwatuika kwina mawira monekete Saudi Arabia to mwaka athie ni ahuruke guku andu aitu ni tondu mbeca icio ni nyingi muno itumirwo na maundu mangi ningi ri ndonire katuni gakionania office yake ni murango wa ndege na kile market state house market ni kile to mundu in the I mean the property market at the owner of this place da koretwo guo so you can advertise your colonial residence which is in a good place well secured for rent tondu it's important turie na gitio mutongoria wa bururi nyihia na mari karana ithio guku tukwendete tuthoreke maundu maguto maundu maria marathuka guku hindi othiite ni maingi muno ni turio na magoti na tutina thina kuria magoti no tuone mbeca icio itira wastwo na maundu maria na billion icio no iheshia na ruria ni billion cigana 2 billion 12 billion no ihe fees ya university igeo help high university loan board ciana ciothe uhoro wa vulnerable extreme need uhoro cio wothe mathina macio tweheria no athira no tuguka ringi twarie tondu no wite matwagitema na nigetha tukiohegani uguo nake uri uragithikiriria tondu gukire mundu wina noti ya munene gwiciria ni akumukinyeria ni tondu kamuhuthia kaharurukagia mwatu ugano boirare igwa ole ate kamuhuthia kaharurukagia mwatu umenye ndukanoge na ari kone ndoya okay tuikiria kana to nigetha tunengeraria mwaro wa ngethe mwaro kaire tugakuria runda nigetha gatuterebe thiini wa ikereka riri na gitwire uria Kiambu kuhana ngwira riwe mwihoko wa Kiambu haya tukiinikiriria thiini wa ikereka riri nigetha na wageni akwa ndikimonie